Gacabieti kau mundu wa Ngai ngekihure. Right, ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũrĩa serviette ĩthondekagwo. Ũmũthĩ ndĩgũkũ mwena ũyũ wa Juja nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nguonie ũrĩa serviette oro ũndũ ũmwe na tissue ĩthondekagwo. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, karibu sana. Rĩtwa njĩtagwo Purity Gĩkimi kuma gũkũ Crystalax. Reke njuge wĩra ũyũ wa gũthondeka serviette na tissue twawanjirie 2019, ũguo nĩguo yarĩ mwaka witũ wa mbere wa gwĩka operations, na idea ĩno yaumire kumana na ũhoro wa gũkorwo ndiarĩ wĩra, ndakoretwo ndauma wĩra, rĩu ngĩgĩciria rĩu rĩ ndirĩ wĩra gwĩka biacara nĩ ĩrĩkũ. Koguo mũndũ nĩanjagia ũguo ka research ũkarora nĩkĩ kĩrathiĩ na ihenya, nĩkĩ ũngĩenda kuona ũgĩthondeka na gũgĩkĩrora gap ĩrĩa ĩ in the society. Ũguo nĩtwonire hena gap thĩinĩ wa ũhoro wa serviette nĩ ũndũ wa ũkĩona andũ arĩa maracina nyama nĩ maracihũthĩra mũno, andũ arĩa marakorwo airabu nĩ marahũthĩra tissue mũno. Rĩu hau nĩho twanjirie tũkĩona andũ aya no tũmaprovide na solution ya good quality nĩgetha mahote gũthiĩrĩra na mbere na wĩra wao wega. Purity, ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria kĩganda na gũthondeka any product nĩ kũrĩ moritũ mũndũ ahĩtũkagĩra ũgĩka research, gwetha capital. Thabarĩ yaku yahanaga atĩa? Thabarĩ yakwa reke tuge o hĩndĩ ciothe ũkiuga nĩ kwanjia wĩra rĩ, thabarĩ ndĩkoragwo ĩrĩ smooth mũno nĩ tondũ ũranjia ũndũ ũtarĩ weka. Right. Na koguo harĩ na ũhoro wa gwĩka research tuone nĩkĩ tũngĩthondeka gũtegũbatara capital nene, na nĩ twakĩrĩ na savings. Ĩno nĩ family business, koguo ciarĩ savings cia family. Tũgĩkĩrora nĩkĩ kũringana na savings iria twarĩ nacio nĩkĩ tũngĩ accommodate na nĩkĩ ningĩ gĩgũcokia mbeca na ihenya. Rĩu koguo nĩguo twacetorire na tissue na serviette tondũ nĩ fast moving, mũndũ wothe nĩ ahũthagĩra. Koguo nĩ ũramenya ona waruta ũmũthĩ rũciũ mbeca ciaku nĩ iracoka tondũ waingĩra thoko ndũkwaga mũndũ wa gũkũgũra. Right. Purity, ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ serviette. Ingĩthiĩ nduka nĩ nyonaga serviette nĩ mĩthemba tofauti. Nĩ gũtwĩra kana nĩ kũrĩ mĩthemba ĩtiganĩte, and two ngũrani ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Serviette nĩ ikoragwo na mĩthemba ĩtiganĩte mũno mũno ũhoro-inĩ wa wanyita ũguo quality hana atĩa. Ũguo nĩ gũkoragwo na serviette ũrĩa serviette karatathi ga serviette gathondeketwo kaumaga mĩtĩ-inĩ, tũmĩtaga virgin pulp. Rĩu ũguo ĩrĩa yauma mũtĩ-inĩ direct 100% premium kana virgin, ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ quality njega mũno na nĩ ĩno twanjĩrĩirie nayo. Na nĩ gũkoragwo na quality ĩngĩ ĩkoragwo nĩ blended, ũguo nĩ ĩyo ti 100% virgin no ĩna kaũtukanu keho no nayo no quality njega. Ũguo icio nĩcio kaingĩ mũno ũkoragwo thoko-inĩ ciĩ quality tofauti. Ĩmwe nĩ virgin, ĩrĩa ĩngĩ nĩ blended. Ona tissue ihana oro ũguo kana? Ona tissue ihana oro ũguo, nĩ kũrĩ na virgin pulp na nĩ kũrĩ na blended, no rĩu tissue nĩ ĩcokaga ĩkongererwo ĩngĩ ĩkoragwo nĩ recycled. No serviette tondũ mũno mũno ĩkoragwo ĩkĩrehane na ũhoro wa irio rĩ na mĩrĩre rĩ, nĩ ũkoraga rĩu ndĩngĩkĩrwo ĩyo ya recycled. Rĩu no tissue nĩ ĩkoragwo na recycled, koguo tissue ĩkoragwo ĩrĩ maita ta matatũ ũguo, virgin na blended na recycled. No serviette nayo ĩkoragwo ĩrĩ virgin na blended peke yake. Ũhoro wĩgiĩ raw materials iria mũhũthagĩra nĩ sourced kuma Kenya kana ciumaga mabũrũri-inĩ ma thũngũ kana ciumaga nakũ? Okorwo nĩ ta ya recycled, ĩyo nĩ yonekanaga locally. Nĩ kũrĩ iganda ikoragwo igĩka recycling process, rĩu ĩyo nĩ yonekanaga locally. Ũhoro wa blended na virgin nĩ hĩndĩ Kenya ĩrathiĩ ĩgĩkachaga up, koguo kwĩna andũ anini marahota gũcithondeka locally, no iria nyingĩ ciumaga na nja. Ũguo rĩu ta citũ nyingĩ tũrutaga na nja, icio cia premium na icio cia blended. Nĩkĩo kĩu tũragata bũrũri ya gũthondeka material ici kũringana na experience ĩrĩa wĩnayo? Kũringana na experience yakwa, kĩrĩa gĩtarĩ Kenya nĩ pulp ĩyo ũraigua wood, tondũ yumaga kumana na mĩtĩ-inĩ, na Kenya tũtirĩ na mĩtĩ mĩiganu ya kũrehe ya kũigana production ya pulp ĩyo. Ũguo kaingĩ ndũngĩmĩona. In fact in Africa ndigwĩciria kwĩ kũndũ kũingĩ ĩthondekagwo.
Purity ndaikia maitho nĩ ndĩrona haha hena macini nyingĩ mũno no nyarĩrĩ gũtũtarĩria mũtaratara wa gũthondeka tissue naguo ũkoragwo hana atĩa. Nari karaga hau gatagatĩ ga tissue ũguo rĩu mũndũ nĩ agĩthimaga ũraihu wayo kũringana na raw material ĩrĩa enayo kuma haha ĩgoka ĩgekĩrwo haha nĩ ĩno haha ũguo rĩu ĩcokaga ĩgoka ĩgagĩkũnjĩrĩrwo the white part of the tissue rĩu ĩrĩa twĩtaga tissue ĩgoka ĩgagĩkũnjĩrĩrwo rĩu haha macini nĩ mũndũ no gũcetaga okorwo ũrenda 200 sheets nĩ gaka ga kawaida na nĩ kũrĩ jumbo ĩno yumaga ĩrĩ 800 sheets koguo no macini ũcetaga yo yenyewe ĩgeka mathabu ĩgathiĩ ĩgakũrutĩra kĩrĩa ũrenda ĩgakiuma ĩhana ũguo coka rĩu haha nĩ kũrengwo kũringana na ũraihu ũrĩa ugĩte rĩu ĩkaumĩra kanyamũ ta gaka ĩno nĩ standard na nĩ kũringana na kana ũrenda kũmĩkĩra rĩu kũrĩ iria twĩtaga 10 packs icio rĩngĩ na thĩinĩ citirambĩtwo kũrĩ ũkũrap kamwe kamwe ucoke wĩkĩre maratathi-inĩ ma 10 pack alafu bote icio ciothe ipakagwo irĩ bote alafu na harĩ ũgwĩkĩra ĩtarĩ wrapped koguo kũmĩkĩra direct kabote-inĩ ka 10-inĩ alafu rĩu ningĩ ũgacoka ũgekĩra ningĩ hau heyo ya bote alafu harĩ ũgwĩkĩra ciĩ twĩrĩ twĩra tũmĩtaga twin pack harĩ ũgwĩkĩra 4 harĩ ũgwĩkĩra 8 ũguo koguo kwĩna 2 pack 4 pack 8 pack na 10 pack alafu rĩu ciothe ikoho ciĩ bote. Okay, tũtanakinya harĩa he serviette rĩ reke tũhutie ũhoro wĩgiĩ thoko marketing kũhota gũconvince atĩ kairĩtu ga kũrĩa ũndũire nĩ mathira karahota gũthondeka tissue na andũ aingĩ mohi tissue ciuma mabũrũri-inĩ ma nanja gũconvince mũkenya ahũthĩre product ĩthondeketwo Kenya. How was that? Rĩu rĩ kĩrĩa ĩkĩte rĩ wa mbere ũkĩingĩra thoko no nginya product ciaku cikorwo citestĩtwo nĩ KEBS Kenya Bureau of Standards no nginya ũkorwo ũtestĩirwo na nĩ mokaga nginya kambuni nĩ magoka makorora process ciaku ihana atĩa raw material ciaku nĩ iramiti standard koguo ũkĩingĩra thoko rĩ ũkoragwo ũkĩingĩra thoko na product fully certified ũguo rĩu customer nĩ akũrora na one product nĩ njega ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩkaga kuma rĩrĩa twanjirie nĩ tũgerete kũ maintain quality ĩrĩ very high koguo mũndũ wothe ũtestaga product ĩyo ona agũra tũnini twa kũgeria mũndũ ũcio no agũcoka rĩu quality nĩyo ĩtũmĩte tũhote kwenda. Haya, fantastic. Tũgĩthiaga harĩa he tissue rĩ he serviette rĩ no nyende ũnjĩre ũhoro wĩgiĩ economy hana atĩa thaa ici purchasing power kana hinya wa mũkenya kũgũra kĩndũ ihana ta mũndũ wĩ thĩinĩ wa biacara. Reke tuge purchasing power ya he hĩndĩ yũkaga ũkona rĩu andũ nĩ maretia nginya product kũringana na thoko ĩrĩa ũrĩ. Reke tuge purchasing power rĩ kũringanaga na market ĩrĩa ũratangĩra kũrĩa igũrũ kũrĩ ona andũ marĩ sawa na matiguaga thĩna ona hanini koguo rĩu acio nĩ ũkũmatarget na premium alafu rĩu kũrĩ thoko ĩngĩ ĩ thĩ mwananchi wa kawaida ũrakwĩra niĩ ona ndĩrenda tissue kũgũra ciringi 25 koguo rĩu we ndarĩ na ũhoro wa kũrora atĩ quality mũno matches nĩ tũkoragwo tũmaintainĩte quality njega ũguo rĩu hau nĩho hokagĩra ũhoro wa kũrehe grade icio ithatũ ũgakorwo na premium na ĩno ya gatagatĩ na ĩrĩa ya thĩ koguo ũgakorwo ũnyitĩte kĩ nginya mũndũ ũrĩa ũtarĩ na purchasing power njega. Alright. Haya, tũgĩthiaga harĩa serviette-inĩ rĩ Purity ũhotete gũkirĩtie employment atĩa thĩinĩ wa wĩra ũyũ waku employment ĩrĩa ũkirĩtĩte? Employment nayo reke tuge nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ warora andũ nĩ maroka wĩra na nĩ mainũka na kanyamũ rĩ in fact ĩyo nĩyo ũndũ ũrĩa wĩkĩkaga an entrepreneur going nĩ kũrora families iria ũrabidi ũguo gũkũ twĩna employee mathate kwambata kũringana na nĩ mũthenya ũrĩkũ nĩ tondũ kũrĩ hĩndĩ tũkoragwo nginya twĩna production nene kũringana na ũrĩa orders ihana ũguo employment no tuge we are doing okay nĩ tũrageria biũ gũ create employment. Alright, good. Reke tũgũteithĩrĩrie serviette process nayo ya kũmĩthondeka ĩkoragwo ĩhana atĩa? Process ya gũthondeka serviette rĩ nayo ndĩrĩ na tofauti mũno na tissue tondũ okorwo nĩ paper no ĩrĩa kĩrĩa gĩcenjagia nĩ ũritũ wa karatathi alafu rĩu ĩno ĩgakorwo ndĩkĩrĩ na maũndũ ma tube nĩ ta box ũguo process yao ti nditũ no gũkũnjwo ĩkũnjagwo ĩkarengwo ũgekĩra bagi ũguo ndĩrĩ na maũndũ maingĩ
compared na kĩrĩa na tissue. Tissue nĩ ĩkoragwo na kawĩra kaingĩ tondũ nĩ ũgũthondeka tube, ũroll, ũrenge, ũbaki, no ĩno rĩu waigĩrĩra macini ĩno nĩ hũthũ na nĩ twanjĩtie nayo nĩ tondũ nĩ tuonaga gaka nĩ kaũndũ kahũthũ. Ũhoro wĩgiĩ marketing nĩ wĩingĩrĩte thĩinĩ wa online. Ndiũĩ inyuĩ kana nĩ mũhĩmbĩirie online marketing na ĩramũtwarithia atĩa so far? Nĩ tũhĩmbĩirie online marketing mũno nĩ tondũ thikũ ici ũhoro wa kwendia online nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kana nĩ ũrathiĩ wĩtĩkĩrĩkĩte, ũkona mũndũ nĩ wa post product na kũria ũrendia atĩa na kwĩrwo mũdelivery, na delivery nayo nĩ ĩkĩhũthĩte mũno nĩ tondũ means nĩ irathiĩ ikĩhũthaga cia kũdeliver. Nĩ tũkoragwo TikTok twĩtaga Crystalax Consumer Product Limited, website nĩ www.crystalax.co.ke. Nĩ tũkoragwo Facebook page itũ nĩ Crystalax Consumer Products Limited, Instagram crystalax_ke. Ũguo wĩra wa ũhoro wa online reke tuge nĩ ũcenjetie ũhoro wa kĩrĩa marketing. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria tondũ wa mahinda rĩ, he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũtonga thundũra kĩndũ na wanjie gũthondeka. Nĩ ahenirie kana njĩrire ma? Akwĩrire ũhoro wa ma. In fact ona ũngĩrora andũ arĩa maradu well in business nĩ mũndũ ũnyitĩte value chain yothe, aranjia gũthondeka kĩndũ kuma harĩa thĩ, harĩa kĩanjagia nginya kũrĩkia gwakĩo nginya gĩkinyĩre ũrĩa ũrakĩhũthĩra. Koguo na ithuĩ twĩna maono ma gũgĩka na ũhoro wa gũthondeka raw material, nĩgetha rĩu tũgĩgagĩthiĩ tũthondekete employment tũnyitĩrĩire ũguo. Kĩa mũico biũ ndenda warĩrie young mothers, ndĩrona young mother marĩrie kũrera twana, kũruta wĩra, kũbalance maũndũ macio mothe, gũteithia mũthuri mawĩra-inĩ, ta marĩrie hau. Wa mbere ũhoro wa ũreri reke tuge nĩ mwega, no rĩu wĩna biacara rĩ, sometimes nĩ ũkoraga kwĩna challenge, rĩmwe nĩ ũkoraga you have to sacrifice one thing nĩgetha gĩkĩ kĩngĩ gĩthiĩ wega. Rĩu ta rĩu for example nĩ ũkũhiũha mũciĩ nĩgetha ũthiĩ wĩkithie ciana homework, no wĩra-inĩ nĩ watiga, na rĩmwe kana rĩngĩ ũgakorwo rĩngĩ uma na ũhoro wa gũthondeka, rĩngĩ he handũ hena thĩna ũguo ũgathiĩ ũgacugurikĩra, ũgakora ningĩ ndũnahota gũthiĩ gwĩka homework. Ũguo yũkaga rĩrĩa ũrona time ya ũka make sure nĩ wawĩka wega, rĩrĩa ũrona time ya ũyũ ũngĩ ũga make sure nĩ wawĩka wega. Na ningĩ harĩ ũndũ ũngĩ ningĩ wa gũthondeka systems cia biacara in a way that biacara ĩyo no ĩthiĩ na mbere nginya ũtarĩ kuo. Na no nyende kwĩra young mothers mshikilie tu hapo, mũtigakue ngoro, ũrĩa wanja shikilia hapo. Alright. Thank you Purity. Kurugama harĩa nĩgetha ndekanie na andũ aya. Asante sana. Rũrĩrĩ ngwĩciria nĩ wakĩigua rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Purity, atwĩra wega mũno andĩkĩtwo wĩra handũ agĩcoka agĩtiga wĩra ũcio agĩthundũra kana akĩambĩrĩria ũndũ wake wa gũthondeka tissue gũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo serviette, na ngwĩciria no wathoma kaũndũ kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Purity. Na gũkũ mwena ũyũ wa Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu, Investor 001 Ng'ang'a wa Njĩroge. Young mothers mwĩrwo mũnyitĩrĩre athuri anyu na kaũndũ kau ũreka ũkarũmie na ũgatindĩke, nĩ ũkuona mbeca. Asante sana.